Murang'A, that is good. The town Sarume, Mrs. Motogo. I don't know, I think you're going to Motimo. The Mwari Mokora got all those out there that they keep it on you. Murang'A, this is yoga. I got Eunice, Sabina. And you don't get married a Muheshimu, Sabina. I did that to the community. Mwana na t-shirt ya KBC onwe murwanyi na urarugamirio wira kwa KBC na turaroa thirikari icokie maina wa KBC wira mwana ka witone na kore tugatete KBC miaka migina no gukugatanga ndende amura kwa yonde kare kihuku-ini koguo niturugire maina siasa icio irenda kureho itari na kure ire aheo giti giake KMD Ogone interview mareka ekithio interview tari ange atige kuingatwo mundu werutire thirikari wira wega ndangiingatwo hatari na kihoto netiguo ucio niguo uria turaruta no ni sister yake waumite gukuru mwiritu wakwanyu mumuhoere mwanake ucio muno niguo agoco mwathani abwana asifiwe taguo ndikon gateyu njegia kakanitha wa idi nyumite mugumo-ini kundarutagira maitu wira ni ndimwendete na igwe itura riri ndamenya ndigutira mwathani ngai akumio ani umwandikiriria thiguku njega ina irathimo no he kiugo maitu wagweteke ndenda gukindira muthie muwi tondu mwaregirwo mukiaga kuigua kiumite thiini wa ibuku ria Samueli wa mbere 18 kiugaga atiriri riria ihinda riu rigakinya ni mugateta ni undu wa muthamaki wanyu uria inyuothe mwathurire no riri mwathani ndagetekera guthikiriria mateta manyu mwathani ngai akumio mwetugurira andu mukionaga o mukiragwo riu mwathani ndangigwihoya rianyu no ngai ni okite tondu mwena wa Jubilee akirego kaurorwe karani kange kaduthu chwa ngai mwamurathime atarere ngai no ngahana mundu atarere ngai ni mwega ndahana mundu ona weriraga kuohera naga kuhonia merimo yothe na kariga niruo ni uri wehia katigo guthiaga inywe mutikanegene ndimurie mugothiuruka miaka 40 mungindegena twaikara uguo twende ngai na tuhagire bururi uyu ni gukwagira kana tiguo yes niwe ngai ni mwega na hindi ciothe ngai ni mwega nditagwo Marina kuria mugumo-ini na Sabina menta wako wa siasa onokorwo ni ndagukagaririe ndona buona ria tesirio aikira abuti ya ero ndupamona riu ngai ndiriri thama ni athambite riu agoka nago na maitangiria gutire national holiday ndiamona TV ni kuria Jamhuri ari kuria Uhuru Garden ni mundu wendete bururi muno uyu Murang'A inyuothe etagwo nani Chege mweci mwanjitaga wa marigo-ini ndio nigio tuhuranite nake nginya agakinya hau ari na riu ni ndarwa mbere kumurotera agakua president ndamburia uguo tuku na riu nio turi au nio tukurorete riu ngai wa murathime turi ria tobo turi gataka Murang'A no mwe kumapura kimathi modire na muno gakabiara kama hicho wewe kiema anaikiri kwa kiema maito siku zote special ability disability special ability Murang'A inyuothe bwana asifiwe ngai ni mwega na hindi ciothe ndenda kuya kamweke gaka nda extenderwo ndoka ndi micerere ndengi muheshima ni tondu wa ucere itura riri na guku ni muciĩ gwaku tondu hindi ciothe ukwenda kwaria na andu aya gukaga haha muciĩ akorwo ndie no ĩ haha no yarie no ikwite ritwa tondu ni urangite haha na urangite gwika maundu mega tondu korwo na maundu-ini maingi uguo ndenda gucokia ngatho na njuge ni wega guthiĩte wĩra na nĩ ngũgerete gũkũ na ndera my assistant nĩgũkorwo ndĩ out briefly na nĩ ndaigua akĩ-represent gĩkĩ hao ngĩingĩra nĩ ũndũ ũcio nĩngwenda gũcokia ngatho kũgwĩka kaũndũ kamwe tu tondũ kaingĩ mũndũ ũrawaria wa mũico maũndũ angĩ kambia gũcokera ũrĩa gũgwĩkĩrwo atĩa gũkwĩrĩtwo na ndikwenda thank you nĩ tondũ wanyu gũka
nitumutite yumukite muthi ugo twambere kwenda kuga tusupport thirikari wa mweci wa twira thini wa thirikari itutungatire tucoke tuthie na mbere embrace ana kuhindiria program ya thirikari irenda twike ene ya kwanda muthi mheshimiwa ndake na ndikuigwa niwe wahanda na nikuirigira nikutake initiative kudeirigire na tugi tu extendete au kaginde kienda kugweta ni murata wakora atithini wa compound ino ukithina hatua ni kuona handu nyambirire gatini nasari na ndiote nitũgũteithania nĩgetha na no nyende na hau nginyĩtie wathiĩ ho hau nginyĩtie gũthiĩ na mbere na tũngĩona maratathi mheshimiwa tondũ nĩ mũcarĩji tuone maratathi no tũhotagĩrĩria tuona time tũgekĩra tĩri hau na andũ arĩa twĩ nao na tũgĩe na nasarĩ nene nĩgetha mĩtĩ ĩyo tũcoke tũhe community ĩno ona ĩrĩa gũgũbatarania gũthiĩte ho sub county tũkamadistributĩra uwe no nyende support yaku tondũ nĩ ũkĩte mũthenya wa ũmũthĩ na tondũ ũtarĩ maitũ nĩ njũĩ maũndũ macio already ona tikũrĩa ndĩrahe rĩu nĩ makinyanĩru ũguo njuge maũndũ macio nĩ mega tũthiĩ na mbere kũiga thayũ bũrũri-inĩ ũgitĩri tũrauga wambagĩrĩria nawe nani na njũĩ nĩ mwĩkwĩrĩtwo ũguo ndikwenda gũcokera ũmĩricĩra thigũkũ njega Christmas njega na mwaka mwerũ wĩna kĩrathimo maũndũ marĩa mangĩ tũngĩenda kwaranĩria ithuĩ tũtirathiĩ thigũkũ wabici ĩno ndĩthiaga thigũkũ ũguo we no ũke wabici ĩno tũgũgũtungatĩra thimũ itũ nĩ mũkoragwo nayo wahũrĩra wanjũria kũrathiĩ na nĩ tũgũteithania Ngai wa mũrathime na mwĩke wega o rĩngĩ thank you very much nĩ wega mheshimiwa thank you turenda gũcokerio ngatho ndĩtiguo gũcokerio ngatho no wĩ ũkũhoya nĩguo twarĩkia mũtigũkĩra o hau mũndũ arĩ ũkũrehera indo ciaku ha itinyuane rĩngĩ mũndũ nĩ nyua dose kwa mũikara thĩ hau ũkũrehera indo o harĩa ũrĩ thank you mwathani rogoco nĩtũkwenda gũcokia ngatho kũrĩ mheshimiwa na mbere ya maũndũ mothe twambe tũcokerie Ngai wa igũrũ ngatho tondũ mĩaka ĩrĩa tũkĩte haha o mweri 23 na ndĩreciragia nĩ rũciũ ona ndĩrerirwo nĩ ũmũthĩ ndĩraiga atĩ haiya nĩ hahĩngĩcana hanini ndĩreciragia nĩ rũciũ mĩaka ĩrĩa yothe tũkĩte haha tũtirĩ twaigua mwaka ona ũmwe tũtarĩte thigũkũ ya maitũ kwenda kuga atĩrĩrĩ nĩ tũciarĩtwo nginya nĩ arĩa matũciarĩte nĩ tũkũrĩtwo na ateti aingĩ na tũbũrĩte gũkũ gwitũ Murang'a no ũyũ nĩ wa magega ũyũ nĩ wa magegania enda kuga niĩ hĩndĩ ĩrĩa ndagĩire na mũtino wa barabara na ngĩte kũgũrũ he mũthuri wanjathire etagwo Maiko anjĩrire atĩrĩrĩ niĩ nĩ ndĩ mũrata ũheaga thigũkũ kũrĩa gwitũ gĩkundi kĩa mũkara agĩcoka akĩnjĩra ambĩrĩirie gwakwa rĩrĩa aheire mũtu na akĩhe kĩrĩa kĩngĩ atanathiĩ ndamũhũrire thimũ ngĩmũria niĩ nĩ ngũhũna no waciake he ngoro yatũrĩragĩra ona tũteyũĩ etagwo Maiko akĩnjĩra atĩrĩrĩ Ruto kwenda ũndehere andũ atano kuma kĩhutu-inĩ ũndehere igana ũna mwaka ũyũ ũngĩ nĩ tũgacĩa na tũgĩũka Maitũ nĩ ndakuonire ndũrĩ wanoga tũgĩũka mĩaka ĩyo ĩngĩ yothe nĩ tũkĩte na niĩ ndirĩ ndagĩa mwaka ona ũmwe itonire Maitũ atũreheire gathikũ no make mũno ngĩkwĩra ũguo mami witũ hĩndĩ ĩrĩa gĩthurano kĩrekirwo gwatuĩka thirikari yathiĩ mwena ũcio andũ manjũririe atĩrĩrĩ rĩu-rĩ tũkaruta thigũkũ mweri 23 nĩngwenda chief na assistant chief wake mathiĩ in fact harĩa rũcinĩ rwa 23 mwaka ũcio thirikari ĩrekia atĩ aihũrĩte andũ tikuga ndũkire ona kũhana ũguo no wokire tũkĩretwo na ngoro ta ĩno niona rĩmwe ndĩkĩmakaga ngoro ĩno akĩrĩ ngoro nene atĩ ciana-inĩ ciake akuĩte andũ arĩa twĩna nĩ mũĩ he ũndũ ũkaga ũgakora mũndũ amenyire kũgĩa arata a kĩrathi gĩake maka ndamũrehere maĩ na thabuni anjĩra aca nĩ twamenyerire kwĩyoga maĩ matheru mwena macigo icio ikiuma he mheshimiwa niĩ nĩ kwenda gũkwĩra Maitũ tũrĩ andũ ake na nĩ tũgũkũhoera angĩkorwo nĩ iguaga mahoya ma andũ athi Ngai ũrĩa wĩ igũrũ nĩ oĩ niĩ ndagĩka mũico gũcemania nawe twacemanirie Kĩmũrũri waheaga ceki ndakũririe atĩrĩrĩ Maitũ nĩ watwĩra kiugo kĩu atĩ watũnengera Waithĩra we wathiĩ kũ
tondu ithuĩ twĩcirĩtie ũretia gĩtĩ kĩa gavana na nĩ tweharĩirie angĩkorwo kwĩ andũ matakũgũithirie nĩ andũ aya twĩ mawathe. Ithuĩ nĩ tũĩ na especially andũ a kĩhuku-inĩ ithuĩ nĩ tũĩ na no twĩranaga o hĩndĩ ĩrĩa waikarire ũguo waikarire nĩguo twagũire. Mami witũ nĩ tũĩ bũrũri witũ no wagwo nĩ gũtũbia na nĩ tũkũrathĩra ũrĩkũ twĩ hamwe agatuotha mũthenya ũmwe aikarĩire gĩtĩ ta president tũkagĩa hĩndĩ ĩmwe na mbica cia kũririkana atĩ nĩ tũigĩte no twende president mũtumia na ti ũngĩ nĩ ũyũ Mwathani arogocwo. Niĩ ngĩaria na Michael tondũ nĩ wanjintroducire gũkũ ndaikarire na Michael mĩaka ĩtano akĩhurũka atanahurũka mũthuri ũcio anjĩraga atĩrĩrĩ nĩ koragwo na forum ĩheanaga indo yanjĩrĩirio nĩ mũtumia wĩ haha anjĩraga etagwo nyina Acirũ agacoka akanjĩra nyina nyingĩ gakua mũndũ ũrĩa ũkangaya ũrigitani etagwo Michael itoĩ njokete kũmĩmenya ndamenyire hĩndĩ ya mathiko akĩnjĩra atĩrĩrĩ kĩrĩa gĩothe koragwo nakĩo next of kin nĩ mwanake ũyũ niĩ tũmenyanĩte thutha anjĩraga etagwo Michael tondũ nĩ Michael take nawe nĩwe ithe na indo ciake ciothe nĩ ciake. Niĩ ndonwo kana nĩ wakĩgaire kamũgũnda njũĩ kana kĩrĩa gĩothe gĩakĩrĩ hau nĩ wakĩgaire icio ikĩrĩ ndeto ciaku no njũĩ mwanake ũyũ anjũkĩrĩtie thikũ ta ithatũ thaa inya thaa ithano akĩnjũria mũbangĩte atĩa Lucy ndakwĩra ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũbangĩte ndoka haha ndera andũ aya ndĩ mũconoku wa ici ni haha atire ndurui kwĩ andũ makomaga shurati makatwisha. Wewe mfanyakazi ambaye tumekupatia fursa ya kufanya hiyo kazi hapa Nyandarua ndio uweze kuinua yule mama kijana na baba ambaye ako pale chini, tumuinue kimaisha. Tunamuinua kivipi? Mwanzo na kuanza na masomo, kwa sababu kuna wengine wako na resources lakini kwa sababu ya kukosa masomo ama elimu vile ya kujiendeleza anabaki kukaa akifikiria yeye ni maskini na kumbe amekalia dhahabu. Uaminifu ndio tunataka iwe the most prominent pillar in Skywalk. Halo? Kulikuwa kumeaminiwa wengine mabilioni ya hela wakala wakajitajirisha nayo. We want to prove ourselves that we are credible, accountable. So as much as tutakuwa tuna offer our help to our Kenyan charter, ni lazima mjue kwamba nyinyi sasa ndio sababu mko pale kufanyaje kutusaidia sisi. We cannot have corporate positive image for community and Nyandarua if we don't have corporate responsible individual image, because we are the face of Skywalk ya Nyandarua. Na wote si ni viongozi wenu wile kahoro ole kao movement kwa kurogamia one twende limeingia pale. Kwa hivyo kama sauti yangu inasikika huko, naona Cyrus na wale viongozi wengi kutoka Skywalk. Sasa tuwapigie makofi. Naona rodi kwa ubali sana katika eneo hili letu la Nyandarua, na wetu wa Skywalk na viongozi wote kutoka Nairobi wakasema yetu ya Kiislamu. Mnaelewa salamu, yeye atasalamia wanaume tu. Mnaelewa? So usipeleke mkono uone like umedharauliwa. Tuko na next ni Samuel Kariuki Kirete. Asante Grace yuko. Grace Nyambura Njoroge ya kwanza kutoka shirika hili la Skywalk, tuwapigie makofi.
Yes. Na sasa ndio watu hapa na style. Kila mtu Hallelujah. Simameni ndogo, makofi mazuri. Asanteni sana viongozi wetu.